Nĩ Gĩkeno na ndũhiũ university-inĩ ya Kenyatta thutha wa gũcokio wĩra kwa ihinda kwa vice chancellor wa university Paul Wainaina ũrĩa wĩrĩga gũtigithio wĩra kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda wa thukuru. Nĩ tũrucĩte arutwo atatũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ kũhũrwo, arutwo aitũ makahũrwo nĩ mĩkora magatunywo indo, na tũreciragia wona twaka kĩrĩa kĩu nĩ tũkũhota kũgitĩra. Kũratuĩka Wainaina aratigithĩtio wĩra nĩ ũndũ wa kũrega kũbeana taito ya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa KU nĩguo kĩbũthĩke gwako ceceni ya ũthuthuria nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Wainaina akiuga acoketio wĩra nĩ igoti kuona gũtirĩ mabĩtia ekire. Arutwo matirĩ na facilities cia kũigana, matirĩ na marabu ma kũigana, arutani matirĩ na gwa gũikara kũmathomithia. Tũgĩkĩmera atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩkĩrĩ haha na thibitarĩ ĩyo ĩna indo ciothe. Kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda wa thibitarĩ ya KU, Wainaina augĩte ona thengia wa thibitarĩ ĩyo gũkorwo na indo, arutwo ma thukuru ũyũ matirĩ na mweke wa kũthomera kuo. The court has done good to stand its ground. When father come back home, we especially the kids and the entire family feel secure, right? Ona gũtuĩka Wainaina acoketio wĩra kwa ihinda nĩ igoti, kanjũ ya university ĩrĩa arutithanagia wĩra nayo nĩ yeberirio na gũkĩamũrwo kanjũ njerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.